Rĩu nĩ kũrarĩ na maithori na kĩeha ceceni-inĩ ya Kameme FM Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba magĩtigwo mahotekete magĩitĩkwo nĩ maithori na ona nginya macambĩki ao onao magĩtigwo matekũhota kwĩyũmia after a very painful and emotional scenario happened. Na oho bũrũri nĩ ũracakaya ndeto ĩrĩkĩtie gũtangathwo nĩ former deputy president Rigathi Gachagua. A very huge blow and tragic loss has happened. No Birot Kĩanjana ũrĩa kũrahanĩkire Kameme FM amemerekia Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba nĩ maratigirwo maihũirwo nĩ maithori after something very unique unfolded me live on air, kũrĩa o tũrĩa ĩkoragwo arĩ mũtugo wao kwaranĩria na Akenya na athikĩrĩria ao mĩtambo-inĩ through phone calls. Nĩ haragirie na mũtumia ũmwe ũramahũrĩire thimũ akĩenda ũteithio, a single mother forced to raise children on her own, agĩtarĩria ũrĩa atĩ makinyire handũ makĩremanwo na mũthuri wake arĩ against mwana wa kairĩtu gũthomithio, na ona mwana wao wa kahĩĩ still ndathomithagia, the mother being forced to carry this burden on her own. No agakorwo nĩ atindĩkĩtwo mũno nĩ maica na mũtũrĩre, the burden being too heavy. Na ona agĩtarĩria ũrĩa mwana ũmwe arĩtĩtwo national school but due to financial strains ndangĩahotire kũmũtwara cukuru ũcio arabocwo kũmwethera wa day, but still the burden was still too heavy to carry. Na agĩtarĩria ũrĩa nĩ akoretwo akĩaga wĩra, na that was why she had called Mũthoni wa Kĩrumba akĩmehoya mamũhe wĩra, mamwethere wĩra, na Baby Top was able to help her get a job. No ndeto ĩno nĩ ĩrarigĩrĩirie na maithori, kũrĩa mũtumia ũyũ agĩcokia ngatho. Nĩ arakorirwo akĩaria ciugo nditũ mũno igũrũ rĩgiĩ Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba, ona nginya kũrĩ athikĩrĩria ao ciugo iratigire bũrũri a Kenya, eroreri na macambĩki magĩtĩkwo nĩ maithori. Not to mention Mũthoni wa Kĩrumba and Chef Gathemba who are totally unable to continue with the show, makĩhotwo nĩ maithori mũno. Chef Gathemba onake for the very first time agĩtĩkwo nĩ maithori on air. Nĩ ciugo iraririo nĩ mũtumia ũyũ, ũũ arĩguo kũrahanĩkire. Ndĩrenda wĩra Kai ndĩ single mother, ndĩ na twana na ndirĩ wĩra. Rĩu niĩ tarĩu ndĩna kairĩtu gakwa ke haha gatarĩ cukuru. Aya Nĩ kwaga video ici twathurire agũkũ agatwathurire andũ magĩthiĩ gũikaria ndĩndĩ ona niĩ anga nĩ nguga ũguo. tatiga tũkĩhũrĩra Wanjase waiga wĩtagwo atĩa? Maũndũ ĩno ya ndikũ ndĩ mairo 6. Wĩ maira 6? Hau nĩ hakuhĩ na kũu. Haya, reke cio thimũ tũgerie bahati kũrĩa kwa Wanjase gũkũ tũhumbagwo nĩ Gathemba. Akae Wanjase arecira no kũmũgathagĩrĩria, tũrĩ mũgathagĩrĩria haha. Gũhe. Kairĩtu nĩwona wĩra we? Ngai atũrathime mami to mane thengio mane. Na nĩguo gũtuhũkĩte na nĩguo gwĩtanĩte kĩng'ang'i. Nĩ kũrakara tondũ rĩrĩ mito. Kama karĩu niĩ mũtumia ta niĩ mani ndika wĩra acio sarwa mito. Ndĩrarĩ na ciana 2 secondary, no mwanake nĩ arekire form 4 na aragĩa C+. Aya, C+, that's good. Na mũirĩtu wĩ form 3. Na majina Mũirĩtu nginya ndĩrarutire ararĩ national school cukuru ĩtagwo Jojo Girls, ndĩramũruta nĩ kwaga mbia. national tondũ mũthĩ athire kũ switi? Ngai ndĩtigane na ũhoro wa mũthuri. Ngai ekire atĩa? Marĩu tũkũrora naku na nĩguo ithuĩ kũingĩra kĩhiko. Inyuĩ mwĩhiko-inĩ mũtiendaga, kaĩ gũthiaga atĩa switi? Tikwenda mũto. Nĩwe no wĩikare na mũndũ. Wakoragwo wĩna mũndũ no hau mbisa no ndarĩ ho, nĩ ahurũkire. Aya na thirikari? Hana thirikari. Ĩrĩ hau mbisa? Wow. Agĩtwo Jojo Girls. Ĩyo nĩ national school. Ndamwĩra rĩ akĩnjũria ndĩrathomithia mũirĩtu wake na egũkinya form 2 ahike. Ũcio nĩ mũthuri ceri we. Kahana atĩa nake? Ngĩmenya niĩ nĩ kũng'ang'ana tondũ ona ndakĩrĩ andeithio ona mwanake. Ngai Rĩu ngĩmenya nĩ kũng'ang'ana thomithie, nako kairĩtu gakĩnjĩra mamu niĩ ndigagũconora na nĩ ngũthoma nĩgetha ciugo icio ciake citikanagie na hinya na citikatuĩke ciama. Oh, that's so sad. Na rĩrĩa ndĩraremereirwo ndĩrona nĩ karaikara mũno mũtuĩrĩ. Niĩ ngĩkera gathiĩ cukuru ndĩ ĩtagwo Kĩamaina secondary, na gagĩtĩkĩra gakĩnjĩra mamu ti cukuru ĩthomaga nĩ mũndũ. Rĩu ningĩ kemutie tondũ nĩ kagĩte school fees mũto. Rĩu na gĩthĩna kĩndũ akĩigua nĩ wona wĩra rĩu ona rĩu waingĩra waruta gũkiuga wambe ũheo kanuthu nĩgetha ciana cithome. Mama kairĩtu kau gakwa gacoke cukuru, niĩ mũto nĩ ndakena na reke ngwĩre mũto. Wona harĩ andũ aya angĩ
nacio marauga atä anga ndåmenyaga å horo wa åteti amurigo å mere harä o rä må ndå wa kawaida nowe må tumia cingå mathata niä narä othe å teithagia igana thä itå yothe. Wow, that's so kind. Thank you. Ngai ndakanareke ciana ciaku muthenya ona ũmwe tiga thĩnĩka tondũ wanateithia ciana ciene. Amen. Ndũragatire cia ũrathiĩ kĩgari gũtwara ciana ciene. Mani. Gũteta-inĩ. Ngai agakũririkana nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Nĩ ndaigua ndakena mũno na ndacokia ngatho ona ũngĩka nĩ tondũ andungata ici ciaku igĩte thĩinĩ wa redio ya Kameme nĩgetha cinyitagĩrĩria andũ ta ithuĩ Ngai arĩa twemetwo nĩ gwĩka ũrĩa tũtangĩhota gwĩka o Ngai ũkamahotithia gwĩka. Thengiũ nĩ tondũ ndingĩrahotire gũkinyĩra wa Jose no nĩ mamũkinyĩra na ndona wĩra. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Ciana ciakwa nĩ cirĩonaga gĩa kũrĩa, nĩ cirĩonaga gĩa gũthoma, nĩ ndĩrĩhotaga kũrĩha nyũmba yene. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, thengiũ Mwathani. Tũũria wa kĩrumba Ngai, mũmenyagĩrĩre Ngai, mũhithage ndakanonwo nĩ thũ Mwathani, mũgitagĩre Ngai ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe ũmũĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndũkanareke wega wake ũkuo na njĩra njũru. Ngai ithe witũ matũũrie, tũũrie ya Kameme Mwathani nĩgetha ĩteithagie andũ aingĩ mandeithia. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ rĩu ndĩ wĩra Mwathani, ciana ciakwa itikũrarĩra rĩngĩ. Thengiũ Ngai nĩ ndauga nĩ wega. Thengiũ Mwathani, menyerera redio ya Kameme Ngai hamwe na arĩa othe mamĩroraga kuma mandagĩte Mwathani nginya arĩa methĩ mũno Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũmenyerere Ngai witũ, gitĩra bũrũri witũ, tũteithie Mwathani kũgĩa na ũũgĩ. Ngai witũ nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndirĩ na ciugo njiganu cia gũkwĩra, no we nĩ ũĩ kuma ũriku wa ngoro yakwa. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai. Tũũria wa kĩrumba matukũ maingĩ Mwathani, mũhe matukũ maingĩ nginya iganie Ngai. One tũcũcũ na tũcũkũrũ Ngai ithe witũ na ithuĩ ũtũteithie gwĩkaga wega nĩgetha Mwathani ona rĩrĩa atũthikĩrĩria akaiguaga atĩ andũ arĩa ateithĩrie nĩ mamũteithĩtie. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya na nĩ ndacokia ngatho. Amen. Thengiũ mũno witũ niĩ nĩ ndacokia ngatho. Mani ciana ciakwa nĩ irarĩire thikũ nyingĩ. Thengiũ nĩ ndakena. Thengiũ. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ya kĩeha, The Nation is mourning the last remaining and surviving Mau Mau general who fought for Kenya's independence. Nĩarĩkĩtie kũhurũka. General Kiambati Wanjora is no more. Ndeto yakorwo ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ former deputy president Rigathi Gachagua ũrĩa wamũcakaya na ruo rũnene oho akĩrecognize wĩrutĩri wake na contribution yake in the fight for our independence. And Kenyans too bũrũri mũgima have joined hands in the mourning of this great legend and hero who has died at the age of 106 years. Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega. Rest in eternal peace, General